Uria hangiuka jigu uria hangiuka okay onne naona no ndiraguthimeta ndiraguthimete no uria maitu haya nitameidi yake bio onne riu uguo ni njega biu muno itaruta wikire gaka kangi Kya kunogora muno wikire gaka kangi tuone one oya ruta wikire ruta wikire akira jije bure tweta gwate aseni haya riu na no agikuno akuira aseni haya maitu andu ta maturaga kwaya are kyo ndirakwira muiretu ndirakwira kwa wanyitani na toyo ri tiga gwathire kore kwa bare ore anga Rama. Nani kega? Oyo. Ukona ngitikira ukio guko thiko igiri ithatu ate ni guthambathambiria guku ri. Kota ni mundu mwega ngoro yakwa irenda. Ndukireke ngutunya tha ici. Riu wesha ati no ithu tuthie. We riu ona undunyite ri no amenya we nake ni tena nie. Na riu ni ndaigua ndahu no njigwe ndahuruka. Ni mwega? Ai. Iro yo vere kako. Reke kwaja kukuwira gaka. Ila na twatu wako tituweke ati. Okay. Eno na dikulita. Eno ni oguthinde. Eno tigona eno. Jikare oguo tondu eno shati. No kuona neno. Oneno. Kenda ibu ya fata muno. Okay. Sawa. Thank you mami. Liberi. Ukarate tuonane ri. Sati. Mo dia kere Friday. Digagioka. Ko. Na no haure. Ona nduria mwega ri ni mumanie mukiranga na kweli. Ndaigua tu. Tondu ni thaa 10 na ndenda guthikiriria. Ndaigua tu kwaria. Mami ndaigua kwaria gutheri. Ikuga mumanie mukiranga. Sawa. Kina thina. Tugithie. Na kai kweli. Niguo guthiaga nawe kareka gutumia Orone wenya ciaroyo endia muruwe gwigaceni nigetha riganirwo ni gwake ungikate akorwo niwe Mamaki riu ndrenda nie ndihike nigetha thie mukawa-ini ndore ageni kana ni marite yes to kira kira tumande mare ngirie moke guku ri ndu ninge muci ni kundu private muno private no matikira gukira Tuesday yes nimeuka tukirikia ithomo Sunday ri tor magacoka Tuesday ri Monday magatinda nigetha ndimathinjire na ri kamuri yes riu ndugwenda atoni ndikugera office ni gwiciragia ongerere office uthureka kwi bill ya thitima ndu acio matigoke kurenga thitima yeah ndokinjira maundu mangi mothe ungikate yeah halafu ri visiting ni ari ya mark ndikade nyote ni 16th wow no gani kuhura thimu manjire kwe maundu fati gukoragwo na mutwe ya this ni 16 yoko direct yeah umake wega toritare tukifati twike ate muno tukimucererea nigetha gika kigerio kia fore akorwe fio sawa ugere office please ndukariganirwe okay umuthe ndona ko tari muraka ndire na horu ndire na horu ningi please tadu acio ni ega tona ne marenda thiko Tanzania okay thank you Tanzania tutigagithii nae po indo rigitinda utigite na thu sasa rigo tigarita riri na atiriri ni bio ni bio tondu umuthe ngoro ni njega ni njega igithukitio ni kiri ni bio tondu ariri ni kama mi yo ko enjoy thank you ndanyita na rero rathi ugicenjanagia mood niki no ndugaicenjie muno thank you niko ni understand na thank you good idea right
atiriri urore guku na mugeni uria ugiuka ri umwire ndire hakuhi Sawa. na ithamaki ndariku sawa na ikara nyumba na mutugo ngwira guku ti gicagi guku ni Nairobi mundu ndakiraga nginya haha nja sawa ikara na mutugo Ndila wega. Saitani ndarenda gutambura muciini wa bishopu ona kana wa pasta nĩharĩirie kwaragania mũciĩ ũcio mũtumia mũgĩ na coria maitho wega mũtumia mũgĩ na coria maitho wega atumia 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 magakwĩmenyerera mwĩna cira mũnene onokia mĩciĩ yanyu ota Abigaili onokia mĩciĩ yanyu ota Abigaili Hodi. Karibu. Muhoro. Sheni. Gutire na uru. Ya. Muhoro wa. Kura yedi. Kijale todo. Karera haha. Eh. Muhoro wa matuko. Nimega muno. Ore ire kuna ndina thikugirite kwiriga. Mira ngoretwo ndina mĩhang'o mĩingĩ. Na maũndũ maingĩ. Niguo. Rĩu ũguo. Kweli. Yes. Riu ri. Haha ndina gacai. Kenya mbe gwikirira gacai. Rĩu rĩ ona tiga cai mũno ĩ. Ũngĩamba Tati nĩ korwo nĩ ndehurahura thithi na ũguo rĩ. Nĩ ingĩakena nĩgetha hote rĩrĩ. Gũkĩruta kĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere yakwa tondũ. Haya, toto tutaruwa mbere na hau ba. Narĩ. Tauro ĩkũ? Tauro ĩna hau. Cina hau ciothe? Na harĩa tũcuragia. Okay. Sawa. Uwo mũthuri wakwa ũyũ nĩ wakwa biũ mwene ndakamuona rĩngĩ kĩthondeke nĩgetha akore wĩ kwega. Hai, Samu. Karibu. Ya, asante. Yes. Uri okuo? Niĩ ndĩ okuo wega. Na ndikĩrĩ na ũũru. Ona gũtuĩka nĩtũranĩtwo. Nĩtũranĩtwo kidogo ĩ. Niĩ ndikĩrĩ o harĩa wĩra-inĩ. Ũrĩ o harĩa no nĩ wĩrĩga gũthiĩ gathabarĩ we. Nĩngũcarĩtie last week yothe ngaigua wĩ thabarĩ. Hetwo indo ndĩrarĩ kũgĩra ĩ. In fact ndokire ndina ta thikũ ithatũ. Okay, tikio ndĩragĩkwĩra. Ngwĩciria okĩte gĩtigo kĩu. Nĩ tũrĩ o harĩa kĩanda. No tũhurũkĩte rĩu to mathĩna rĩu nĩwamenya we nĩwe ũkĩheaga wĩra. Rĩu wagĩthiĩ rĩu. Rĩu ndĩkĩngerie ndũgerie kũnyona na ngwĩciria ta kiumia kĩngĩ rĩ. Nĩ ũkwenda banga. Okay. No rĩu rĩ. Nikĩo ndoka. Ndĩrenda wĩra. Na ndĩna gathĩna ndĩrenda ũndeithie. Gweta? Nĩwaririkana mũirĩtu ũrĩa twarĩ nake? Ndakũria nĩ mũhiki wakwa. Haha mwangorete mwako-inĩ? Nĩ harĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa yaku. Ena gathĩna. Wajire karetwo atĩa? Etagwo Teresa. Teresa? Nĩ ndĩraririkana. Rĩu ena gathĩna. Ũnona nĩ niĩ ekũ-expect ndĩmũteithie. Tondũ ndakĩrĩ wĩra. Na niĩ ndikĩrĩ wĩra. Gatikoragwo wĩra kaingĩ kau? Kairĩtu gatirĩ wĩra. Rĩu rĩ. Ndĩrendaga atĩrĩrĩ. Kana ngwendaga atĩrĩrĩ. Please. Ũndeithie na ciringi ngiri ici 2. Ũndeithie na ciringi ngiri 2 rĩ. Ndigateithie tondũ mũrũ wa nyina nĩ mũrwaru. Nĩ ũrahũrĩrwo thimũ aretio mbeca.
Ndeithia nacio no ngene muno. Kana kabato kari hana wira-ini. Yani gatikoragwo wira? Kaire tu gatire wira. Ndigona no nyende undeithio. Ungiona kamweke tu haha hardware-ini yaku ri. Iwoneka wira. Umuhe tafadhali. Atiriri. Ndui haria andu ngire nao. Nikio no kayu tukau hi no gathu no karute wira rigita wa Triza hatire wira agithura. Triza ekio muno. Wa muci nige kuruta. Triza no arute. Wa muci. Ono wamona. Sami. Nikogu we. Ndiri gwakwa. Kerire goke gwakwa. Goke kwi mutumia. Mutumia ni arenda mundu wa wira. Okay. Na ni ndige ukiriho wega kuma 3,500. Okay. No gatigakiona ni ndagekate. Niwe wagatuma. Ni ndagatuma tondu ni ukihoro wa atumia. Atumia ni arito muno. Ni arito muno. Wako uthio ukere goke mutumia ni arenda muno mundu wa wira. Okay. Wa wira. Ii niguo nako gagitige gutuka muri wa riwe. Nima. Riu wako ngita icio igiriri. Ici nä å kombithia ici nä å kombithia ati nä ici ndä ruta wä ra-inä waku ithe nyå ä rä a tå rakaga tå gwä thi na mbere gwaka fungua na urete huyu å kå nyua kä urete huyu na vida iria kå rathimaga må no wa ndahå ndå wakä igua goke ona korå rä rä a karä ona mathaa goke nä gekuona wä ra thengi muno ngai akurathime egukena muno aikå wä ra karacagå rä Triza ndacaguraga wira ni muiritu wikio muno aya ko nä gegå kä ona wä ra akimia kä u kä ngä nawe å kä nyone niguo tå kä one harä a icio igå gä cokera niguo nä ndakena muno na ngai akurathime reherwo gathotai twä tä re kanyama nyuma nako sawa Oh, hello Triza, how are you? Atiriri nä ndå wa kaå ndå karä a tå kwaragia rå cinä rä ndä å ke tå cemanie nameless maå ndå mothe nä mega rä u mbeca ndä nacio 2,000 hiåha harakisha tå cemanie nameless oro rä u sawa okay. Ule ndaigua ma rä u ndikire kindu kiega riu batige cai ni nä mamenya he kä rä kä andehe tamba ikare ha niä nduä te atä rä ri niä nä ni nawe na ndirenda kå igua ndå ngä ndirenda kå igua å ndirenda nyina nyakerwo kå igua å wake ona nini we niwe ona ndĩroria atĩrĩrĩ warĩ kũ ngĩhikania atarĩ we worĩte kana ũkuma atarĩ we worĩte rĩu ũguo nĩkĩ no hĩndĩ ĩyo twarĩ anini no korwo itũ rĩu rĩ tũtingĩonanire hatirĩ kĩrĩa kĩandehe tiguo kuo na nga ndĩ na maũndũ mangĩ na githĩ ti niĩ nawe nĩwe nĩ gĩ kĩngĩ ona hatirĩ ndũgĩũke tondũ ndeto ĩyo nĩguo ĩgĩthiaga rĩu rĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩũke wega rĩu rĩ nĩgetha nä kä rä u hena gathina thina å rä kå nä wona tåtä tå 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 ikaragä ra tåtä tå tå rä twarä twa rå na andå acio rä nä marokä te kå ndaha na rä u niä ndä na ciringi 500 5 rä u ndigä tie 4,000 na 500 rä u ndärarigwo ma nä å rä a rä å cio ti thä na kä rä a kä andehe nä we na nä niä nawe rä u å ndå å cio rä tathi harä a waretire yakwa roreka nä kuona mbeca na å kange na ihenya å cio ti å ndå å ngä tuma rä u ndeto ä yo ndå rakenio na hanini tondå wa å rä a nä å cionire reke ndare ni indo cio cige na ndona tarä cicio icio wä na thä na nacio nä njega nä cio rä u kä oe wä ige thiå ke å ke haraka må no tondå nä we njetereire yo rä kweri rä u rä ndiagä kena må no na ndaigua wega rä u rä a ngwä ka rä nä njå kä re ndä harä rie nä getha thiä
akagia the pesa tondu ni undu wa maundu macio otherwise ni ndakena thank you muno kwaheri thank you muno ni kundira tutitu uyetagwo Kanji na ndugathinike ona ki kabanye indo ciakwa ciothe ngurehere indo icio ciothe tondu wega waku ni mwega ireke njike uguo nageria jacket yakwa nigetha nani ngiumaga ri uguo ndukira igoti haria riuma andu angitinde ngiukira no igua bare ona ndwirigite niguo thank you haya ni ri kaka nege kugwite sawa ni uguo muno ni uguo thank you Muiretu. Utuketa ginya juice ile nyuagero goko. Ya ti juice ya Nesspirit. Ino ti juice ne ke neve. Ate hii. Nesspirit madam. Hey. Oro wako. Nenda giki. Ino katia muduru kwa ni peleka goko wose kereta ya hado ikoro wafici gwake. Na ningi yokita uko na njira riku. Jacket ino ni kireta ria arikesa gabu. Ndio goko ni kuo gwake hakiage gutiga goko jacket. Mukunjira uria murera na nguo te no ri wikirite wi wabici ya mutungatiri urenda kumanisha ta tokera nini nyone tokera nyone niki ureka na nguo te no urenda kuonania atia kana ukukita kugathiriria kuri u ndi office madam kuo ki kode gwa kunyumba hau ni undu ngi no wi wabici ya muthuri wakwa ti yaku ri kana ya muthuri guo kuo te utindokitira muteithania na nguo ta ici cia gwikiraga wabici ni turanyitana ka tutiranyitana no ti utindoke njokeria tondu na ruhina uigwe wina ruo mwiri madam we mutumia wa mutungatiri nagiro uko we muhoreri nigetha hote kumuhe support ya umuje no ro iko manera kwa ndona ni urenda guthomerera we munegeni uguo ri atungatiri magicoka maikire haha uguo makore mutumia wa mwanzo niguo ahana ri magikate magindora kumagirie nduike mutumia mutungatiri magituma ndige gutuika mutumia mutungatiri na magikuo ria marangua makinya na hau hao mandekie kuguo hatiri undu ndira affect muthuri wakwa naguo ona magikurekagia mutumia ndirenda gutinda ngicokanĩria kanua nawe tugacoke kwĩkumba wabici ya mutungatĩri athaica korwo nĩũnogetio nĩ wĩra ina ndigutiga tocio wanyandĩkire no atirĩrĩ madam majoka njokeria nĩ ngũkũhũra rũhĩ andũ arĩrĩ wĩ mũtawe ndĩhumbage tawe bata wa kũhonokaga Sunday na mĩthenya no ngĩroka gũtinda ũgĩtũnegenia na tiga nĩ mũthuri wakwa ndĩha gĩtĩo ngĩrĩ na rũhĩ mwĩrĩ mathi no mutumia tiga nĩ gĩtĩo kĩa mutungatĩri na ngakorwo nĩ ngĩtirĩte ũhonokio wakwa nĩ angĩamenya ũtungu wake nĩ kĩeha harĩ niĩ nĩkia mwaka kaĩtagia atumia angĩ pasi makamũhonia ngoro yohorĩ angenywa muno wihe hinya muciĩ waku nĩ ũkũrũgama nĩ ũcio ikombe kilo thutha no gure tauru na metha ici ndunahura na maĩ matheru na rũkũngũ na maigu yo usene baba otaramenya mũthuri rĩu cia tũyaruta kũ bado nĩ maiga ape mũtiga kũnegenera nyakirata otaramenya mũrũme kuo Ngai nduke
ndingihota. Ngai. Kaji wanyakero murayate yo shirwa magege jetagwo murwa nyakero kaji ni ochio kaji ni papa kariki amenda kakuguire na ni mori to ni Tuwe nawe ri ukuthi kunywa na riũa na niguo mũndũ arĩagwo ri. Kana wamenya mucio waku thĩna-inĩ ona ningĩ wamenya ũrabanga gwĩka atĩa Shetani nĩharĩirie kũharagania mũciĩ ũcio akorwo ndũramenya ona mũthuri guo ndoĩ akorwo ndũramenya ona mũthuri guo ndoĩ atumia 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 magakwĩmenyerera mwĩna cira mũnene onokia mĩciĩ yanyu ota Abigaili onokia mĩciĩ yanyu ota Abigaili Madhani yako Lucy. Yes, na mati daga. Yes. Kawa makiego. Tare kwa dhira rosini. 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 Dasho pete. Dara rasoka. Atumia, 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 atumia. Magakwĩmenyerera mwĩna cira mũnene onokia mĩciĩ yanyu ota Abigaili onokia mĩciĩ yanyu ota Abigaili. Urugamire hau. Aidama. Nikiureka. Na niki wehubete o. Wehubete o kwa pastor kenda kumaanisha ke? Kana niki urenda kunia muthuri wakwa? Niki uragathiriria goko? Hatire. Ndigacoke kuono hano na niguthi uguthi. Riu ino ri, ino ni mihumbire ya muthemba uriku kwa muhunjia. Kana niki urenda kunia muthuri wakwa tamba thi paki kiria gigiaku. Sawa. Indo ciothe ukegũnengere bioti. Twenda gũikara na stress nyingĩ. Nĩkĩ mũkũranaga ithaa maki mũrũgamanĩte hau? Mũrũgamĩte hau nake arũgamĩte hau na nĩona ũrĩa ehumbĩte. Nĩkĩ mũkwĩranaga atĩa? Amba ũtige kwĩhitha na ũrũme uma kũ? Uma kĩmwe ingĩgoka ngore ndũrĩ kuo rĩ nĩ gũka ingĩingĩra ũguo nyume. Ndũngĩakĩingĩra ikara naku thini kana ikare haha nake ũmwĩre athiĩ waikara naku gũikaraga haha gĩka atĩa? Koreciria ithuothe tũmbĩtwo ũndũ ũmwe. Ũgũkĩũmba ũndũ ũmwe rĩu tondũ gĩikarĩte ũgũikara ũrĩa ndĩreka. Ngoro ĩno ĩhana ya Firaũni nũ ũngĩkũ understand we? Atirĩ ona ndĩrenda ni understand niĩ ta ikare ũrĩa ndĩrenda. Nĩ ũhũrĩte thimũ maita maigana ngĩũka? Maigana. Na ndikũnyite. Maigana. Thimũ nĩ ĩhorire ona ĩharĩa. Tene ĩhorire. Ingĩgĩa na mate uma ciama cia atumia. Ndingĩmenya rĩu. Te ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. Ĩni ndingĩmenya. Ingĩkĩmenya atĩ na niĩ ndĩna ma yakwa nyuma ciama cia atumia. Rĩu ũyũ wa makire ena mahĩtia marĩkũ marĩa megũtũma athiĩ? Niĩ athiĩ ndiramwenda. Nĩgetha wĩke atĩa? Ithe ndirakũrire haha hĩndĩ ĩngĩ ngwandĩkĩre mũndũrũme. Ndirenda. Ndĩna mũthuri wakwa ndirenda mũndũrũme ũngĩ. Ndutage wĩra rĩu niĩ gũkũ. Nĩndĩrutaga. Wĩ nyika? Nĩgetha ũgathiaga ciama ngakora gũtarĩ mũndũ. Nĩũrĩkoraga. Nĩndĩũkoraga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ muoranirie na Yvonne? Yvonne ũrĩkũ? Ũrĩa secretary wakwa. Secretary waku tũrorania nake kĩ? Kana njikaraga wabici? Tũrorania nake kĩ? Nĩguo kwarie? Tũrakĩrania nake kĩ?
Nani kwa riri. Riu to ni atiga wira ri. Ni atiga ona tha ici ni gukara ukaunengere. Ivoni nake tikunengere mbeca. Wira wakwa ni guitanga mbeca kwandika umuthi rucio kubuta kwandika umuthi rucio kubuta. Kwandika ngenda no nyirite. Bas tukayane maundu. Guku ni gwaku kana ukwenda iritu kandu ukwenda. Ni gwakwa na muthuri wakwa. Sawa? Nayo office ni yakwa. Ni yaku na nginya ndoro ya kuraikara. Ti yakwa na mutumia. Office mutumia ni mucii. Office ni yakwa na ahujia wenzangu na andu aria angi. Tono uthigithite nginya ngoima guku ngathi gwetha office. Ti atene kwenda gwakwa kunene muno no nyende muno andu na itio iria mandite guka gwakwa nyumba. No ru akorwo mitugo ni no ri. Riu kairi tutaga koima guku we ucoka thika gakari. Ona ithe wa makiri baigwo na ni nguaga uru ri. Mwenye tutocio mutungatiri mweza kwa ngiuka amukore hana oguo ri. Angiona na mutumia kuikaraga oguo. Well, ni kwao. Nini mwenyewe njete mwiritu ndimwira arute mifuto tukiaria nake. Ni oguo nikio egwikara uria ndirenda na aremwo athie. Umaku. Kotoy mathaa ma muthuri guguka. Ndoe mathaa ma muthuri guguka. Nigetha ukamo prepare mifuto te ndika mukore nayo. Ni thaa cigana ni. You have really failed. Ni ufirite kundu kuraya muno wa maki. No tigage ate guthigithaga nigetha ugacoka kwa igasore ugathigitha kwa igasore ugathigitha kwa igasore o muthenya wira no wa guthigitha. Ndio na ndirauga core niwe wina mahitio. Tondio kile kurugamite una mwiritu wa wira. Okay. Ogwo njukage tene. Ukagete ya wagire no guko muthenya ukatene. Ogwo ni stress de nyumba. Stress yana ni gukenagia no ri aikoro kwa abitie kunenio na ndungiamba kuria mundu atinda. Ogwo na no munyaka thimu itoima kiria tondu ogwo nguhuragira thimu ngiuko kamba gutengera. Kamba gutengera gwika atia? Ni mihango eri ukoragwo nayo na ku. Wetagira nya ndimagara. Mundu ndariumagara na magara ndiroiga. No ni atiriri mitugo yo weka ha mbere akaire tukatimiega. Niki kota ngejigura gitio. Kota ngejigura gitio ta muthuri guo cokie muiritu na ku. Umwire o mutariria handu ha kumuribiku ndeho ati niki tureka nake. Kawe uguaga atia? Kega kome. Ndaba kunywa ginya cai. Ndanywa cai urugire thaa cigana we. Na umire guko ruci na turacoka. Indo ingiona kunjika maundu nigetha ucoke ati uruge cai wake nduikare. Nikunywa cai kambe ta arume aria angi. Ni mani ndirakihitia ino riu ri kugika atia ni na ndingikara na mwiritu uraikara uguo nyumba ni. No riu na ndatinda nginegena ni muthuri wakwa ndirarithia take ndimuthai. Nathi. Ni ngakena kusema kwa. Ndio nathi. Ngagera leo. Yuko kama litoki for the Sawa. Na kere ni arakarukirwo kana no murakaru. Sasa. Mambo. Poa sana sema. Ndio kwelile we. Ndugakuage ngoro. Mundu mothe ri. Nguri atiri undu uremaga arume. Yes. Nguri mbia ni tugucaria. Ndu wa your brother nimo. No kiguo horo ucio. Mbeca ciho. No na tiga mbia. Nginya wira ni ukuona riu. Ma. Serious. Cry. Tika. Nguri atia. Aki serious. Ndio maundu mothe no nginya magi. Magire. Magire. Ai ni ngai. Wira. Mbeca nicio ici. Nicio ici. Giri. Yes. Cash. Tukanjuria kuria ndaruta. Icio uthii ha M-Pesa direct. Dume. Utume. Ucoke wiki uguo ri. Kama ujiri atiriri. No ucagure wira. Ndasa ndingicagura wira. He muthuri wiho murata wakwa. Ndia tuimaga nawe Jiva G. No kurikana muthuri uria twakurira kirorera nyumba. Wa Dahuhu. Na ikura ni murata wakwa muno. Nui gwake. No anyonagie gwake. Wiki uguo immediately warikia gutuma mbeca ici ugerere kuo. Wagerera kuo ri. Okay.
no wanda hu twaririe nake no wagerera kuo ri ni oyi mutumia wake ni arenda muiretu wawe wa wira uguo thi wiyurithie wira ni ukuona wira ni maundu ni mekwagira mothe serious nguriri umuthi nigetha witikie niki ni ngwendete ni ndĩretĩkia tamenya atĩ ndĩna ngiri 2 ndĩna wĩra tugĩte tukugire nĩ Ngai exactly no ma aki dukana ni let down sawa na kĩrĩu ni wewe ngene ngwĩtigĩraga tondũ wĩ mũthaka rĩu andũ makuonaga ai asa mũndũ ũrĩa ũngĩgeria kũndunya we ndi ũrĩa ingĩmwĩka serious tamenya atingĩthiĩ ũguo atingĩthiĩ no nĩ ũnyendete nĩ ma o ũrĩa ngwendete tũgĩtwarane ũguo nigetha tũthiĩ twambe tũtume mbeca irĩkũ yes arafu rĩu tũtagĩre kũmũtuĩra na maya ti kwenda gwake no mama araugire ahota rĩu gũcokerera acoke mbeca icio ararĩ nacio agatũgũrĩra indo rĩu mũgeithĩka nĩndagĩthĩka baba kibe tanengereria maĩ ma kũnyua haha ndĩrakwarĩria kibe ũkaima ũgathiĩ nakingũrehere baba ũkani ngũgũthomithia hĩndĩ ĩno wagimara woneka wĩ mũnene wanjagĩra kĩene ongana nĩ nyũkwa ũkwĩrĩte kana no maya nyakerũ maitũguo nĩ ũkĩte unagire ũkorwo njĩra ũrĩ wagĩũka ndakinyĩte okay he ũndũ ũngĩ ũkwendaga mũrũ wa nyũkwa nĩkĩ kĩũru nake aca ndũngĩmũmenya thaa ici mwatindie atĩa tũrĩega nau kĩndũ ici igena hau ũguo ndaheo nĩ mũtumia ũrĩa thikagĩra wa wĩra twara riko nĩ mĩki ya njuru nĩkĩ waikara ũguo nyuma kĩbarũa no mũthĩ gũtuma na wĩra mũingĩ na githĩ tũtikwarĩtie nĩ ũkũhang'ĩra nĩgetha hote kuona mbeca cia gũthiĩ rĩu rĩ ira ndinatigia kĩndũ no rĩu rĩ ndinahota gũtigia igana na rĩu rĩ gũthiĩ na kĩciriki ciĩtagĩ kĩnjigana agĩkorwo tigana rĩ cirikũ kĩndeithia na kĩna no mwaka nyone mbia cia gũthiĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na mbeca nĩ ndĩramũthimagĩra no ũtoĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩkĩte nyũmba ĩno no rĩu tondũ rĩu ndĩmũbute nginya rĩu wendo nĩ mũmenete ndona nginya mũrũguo ndĩrarĩria mũrũguo hana ndangĩona tarĩ mũndũ na tiwe mũrutĩte ndĩreciria we mũnjaragĩrĩria gũkũ na ciana ciaku na it's very wrong kuma tene ũrĩ wona ndĩ wa mĩtugo ĩyo rĩu ingĩ prove to me tondũ rĩu ũhoro ũcio ũhana atĩa angĩkorwo tarĩ rĩ nĩ igana korwo nĩ mũrũguo gũkwendagĩra mbeca rĩ thĩ ndũngĩamwethera ingĩamũhe iria ndona citingĩndeithia nĩ kĩbarũa kĩa nguo thiaga kwaria ma rĩu rĩ ona kĩbarũa rĩ na hetwo mbeca nyingĩ nĩ magana maya na nĩ biũ nyũmba ĩno ũrĩa ĩna mathĩna maingĩ rĩu tondũ rĩu ndirĩ mũndũ rĩu nĩ waiga ndũrĩ mũndũ wakwa nĩ waiga ndũrĩ mũndũ kethi kaji kenyumagare rĩu ona tondũ nĩ wathiĩ nĩ ũkũrĩte mwathani nĩguo ndĩragĩria gũcokanĩria mũthuri ũyũ wakwa nĩ atĩa ngwĩka rĩu Ngai nyakerũ baba wanyu nĩ akũrĩte ona nĩ aroneka ndarĩte irio cia hwaĩ ndanarĩa ndiriumaga nyũmba ĩno ndĩrĩtigaga nĩ arĩa mbere ya kwamba gũthiĩ kĩbarũa wĩra tiguo mũnene gũkĩra mũthuri Diana tondũ nĩwamenya ũmũthĩ ndirenda inegere na ndĩna stress bacenjia wĩkĩre rumbĩra tũrĩngũ ya gĩkũyũ hau cenjia redio wĩkĩre rwĩmbo ya gĩkũyũ cenjia ruga wĩkĩre ya gĩkũyũ rũthiomi rwa gĩkũyũ ndĩga atĩrĩrĩ endelea rwĩmbo rũthirehe mũndũ ndakagia freedom icio ciake nĩwona nĩ mũndũ wa gũthirwo gũkũ nĩ tongũrio egwĩkaga atĩ ona ndingĩhota gũkĩhoria ithe wende hena tekia koguo ũkĩhoria nyamũ ĩno ingũhorerie rehe ngũhorerie rĩu ningĩ nĩkĩ tama hamwe nawe atuĩkĩte ekĩraga nyĩmbo haha ainage mbere yakwa ona ndangĩigua tondũ nĩ rĩu rũthiĩ ruo rwĩkĩrĩte nĩkĩ ĩno nĩ yaũ kwanja nĩ yaũ ĩno thimũ githĩ ti ũramũkũrĩire we atĩ Diana
Ede dia ukanire mitugo yo. Riu diga Lebi ko siga na gukande. Yo ana kore ani kore ni wa ko ore ni kore na thina gaka gatulikite tare. Atiriri. Taboy ke uwe. Ngutiga mukereganania. Igoti riri ndagwitia rithem. Na rä hå rä two bathi woka waku gå nyani å kiuga nä ranunga maraci tamba oyo hå re ona rä rä å kanjä kä ra rä nä rakä rä te nä getha makomenyaga wä konene maheni ndåkå rä kä ra ndå rekä ra na wä tä kie ndaiga ndå rarä kä ra makwira ndå rekä ra å thiä wä ndana kaigä ra kå u thä inä we tahutia na indigå kaia kå njitaga we oithandå kå rä rä å thiä wä ra ndakwä ra å thiä wä ra må nengere cabi cia ngari no na tondå nä amenyete atä nä mekå noti ndähere moke manjuhä rä ire mecirä tie nawe ndå ngä tä kä ra gwä ka atä ndå rakä rä kä ra ndana kä å curie wa ndå ndärakwä ra atä rä rä ndå kå rä kä ra rä tondå nä wega ramenya bakå menyaga njä kä re ndaiga rä rä tirio rä gå rä u nä ndå ici rä u yani rä u niä wä ra ndigå thiä nä å ndå wa må tumia ä na githä baba ndanjä rä te atä no må thea rä kä njuge må thea no ngarä na må tumia mwega ndakå ria atä rä we tondå na tondå rakä njä ra gatiga wone ta njä ra kana no mbå rehere må tu na wä ra å rä a ndutaga na njaketi ta ä yo ithe bata titaina wä nayo gä kä å guo please reke ngå thaithe please ndagå thaitha wä tä kä ra gå ndehere igoti rä u thiä wä ra thiä å guo ona rä u oya na recabi nengere cabi thi recabi we Diana recabi cia igoti-inä rä thoguo gwä kä ra magoti nä å kå ganå reke hå tå ke ngereyo mwathani we Diana recabi icio ndå hiå rie naä tondå iguä no menye hwainä no kawaida wakinya wä må cerere citafungua mlango na umenye ũmũthĩ cati ũke akĩnungaga maraci ũroiga atĩa rĩu we ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũyũ githĩ ndwagire thiĩ na igoti rĩu hwaĩ-inĩ icio ngũmũrehagĩra mbia cia sapa seriously icio nĩcio ndĩrathiĩ kũgũra cio igoti ũira warega kũrehe mbeca nguga gwitũra rĩgima ngiugaga mũtu nĩ ũregire kũgũrwo tũkũhotheria wa ciringi wĩ gũkũ aca nĩ andũ angĩ mena hanja marandegena Hi. We Diana. Kauna kadi sabire ko ici. Nginya kuri igite kahiu ndiramenya ni ku kibe no korwo wonete kuria kahiu ge kaige ndikonete tigi ndironeka nyumba no ndiramenya araga video akaiga na njira cia iga ria theno riu orori uhoro wa mahiga ni mutu ngugura kana ni mahiga ngugura kibe eka undu ndirenda twarie nawe kibe ndurangenia nani ura behave he baba wanyu ndirakena na hanini wina tumitugo tutari tu ni kurakara riu warakara ri na ni thoguo ri na tikwenda gwake ri ithi ti mucokaniririe kibe ndikwenda mbica ona ndikumienda itha riyo kana age kurio ucio ni baba wanyu na gutiri thoguo ngikuona ni horo wa kuigua ni wikagiria thoguo moko
ati naga kwaririe tondu igure muthenya ungi hara gwitirie kiura mwikiria moko no kaima uraria guku nyumba yake niyo rakoma hau niwo gukinyiti hau ukinyite emwega kana emuru ni ageririe hari ahotire ni rwagiro korwo ukirugama nake tamenya nduka igwicariria kirumi we ugo niguo mundu ona akirumi ugikinya miaka yake wageria gwicokaniriria ukarimo Kenya arahetia ithe wa mundu ndahitagia akuhitirie naki nyine nijagire kuga ni ndirahitirio no tiwe uri wigwo muthenya ona mugo ngimunegenia ona nguo ndaragurira riu ona ndwagire ukorwo ukigurirwo nguo nejagiriru tondu ndirio mwana wake thikiriria kibenguri Bible yugaga atiriri mwana mugiri athikagirio rithe aramurira kwanja muno mwana wa kahi wanyita nguo na kirumi niki ukwenda riu ri ndingenda kirumi nona ni agirwa twike kaundu tugukena ona njiko ni mufute wira riu okathia nyua njohi oke gutinda agitugambira guku ri ndio mundu arona toro iko guo i mundu mugeni ameragiria ruo rwake ni ndikwenda mitugo yo rigi niguo ndakurira either ni urathoma kana ni ureka tumenye wigwa thogu nina ndikwenda gukona ukiura ni ndu wa kirumi gia thogu waigua riu nani ya gwika ri ndikaiganira ngina riria mukandwara college ona mundu ni athie ena miaka 30 kife uthi no gutura era guthi ndi munyini gathara kinya miaka 30 ndikoro ndina mucie wako ni reke ngwire ndakwira na ndikwenda ringi no ngoro we matu igue we ndikwenda horo ucio ringi na ni down na ndikuwenda ino nyumba ni ya thoguo nani na ndikwenda kukaigua thoguo ni araimwo gitio ni mundu guku we nyakeru ndinona kahiu tabariki uko kwa mbere ya kahiu i ndiure hindo iria ndirokire na cio nigetha turekire tukuhe susu wanyu sasa na ni mwiriga guthi kumungetia asa ndirageire hau ndirakora ndokirite ngithie kibarua ego marendia tubaga tunini ni mboga tini ya ciringi 10 kaine ugie kula tondu maundu maku ni kireko kumuhe no le muthaka akoragwo e mwega mutumia ucio nditagira kibaro ndisi ciothe ni kuhiara ire iya akari arigani ni kujikirira sukari ya gite ni kuhe sukari iko guo i Niko kwa susu wanyu tumuhe mutu wa ngima ikira matha ni woka ndenda gukoria atiriri ndiragutumire atia ira kakwina uru matha kaji ndakwira okeri niki urekire ni ndiramwira watwire mwana utwaciarire nawe we ni ndiramwirire matha ni ndiramwirire watwire mwana utwaciarire nawe niki ni marakara ni maki ni kuona mwari gukinyorera ngura kurira maitho haha weherera sutu wanyu ikare thi ihurukire na matha tukiri nao na gite ndirari guko we ngiuga thoguo oke na ndungimwira oke we kama guikara matha ni ndiramwirire atiriri wira uria munene guku no kuria ino ni mitu no kuria gutiro ndungi wiciragia guku ino mitu na ni kuheo ndiraheirwo muri wakwa ni athirire ni gutindo murite gutiro ndungi wiciragia kana mutumia wa githemba indo cia kuheo na kinya ni gwaku turia nyakeru umurie kana ti gwaku gumutumaga thaa ici akurehe kuma riria gukirire ri githe ndungirehete hindira wanyana niguo raiga ni kuneanagira nduri ira rucini ndirakwira atiriri ucio ni njiarite na ndeno araire ndeno yakwa na ndaraire ndacitu ithueri na ni mwanake wakwa ucio ni muriu wakwa ndauga atiriri umwire oke na ni ndathie wetwire atia mutumia wetwire muritu kai mwathani murekere tu nyakeru oya mutu uyu na mboga ino ikira karatathi urumiririe susu wanyu ai ndiri na thina kipe wadi si twale diko nyambe gatu tukuma haha acha sawa menyera mutu sinure kika ige wega
ino thari ona tutikugurira ihiga na rua nginya ria ngona kibarua Itaba utige ngurie. Riu ugo nigo tugũikara gũkũ. Ningĩ nĩkĩ? Ningĩ cũcũ aroka haha indo iria wathi wathũkũma wona baba nake ndaratũteithia. Indo ciothe woka ũkanengera cũcũ. Kibe mundu ndatinde gũka ũndũ gothe nĩ arogotire koru kaũndũ gothe koru nĩ ũrogotire. Aca ũrarora rĩu rĩ tokorwo rũciũ baba ndakona cia kũrĩa tũkarĩa kĩrũciũ. Nĩ ngathi kĩbarua. Cũcũ wanyu ararorwo nũ? Reke thi ngacigĩre. Aca kibe. Baba wanyu ũguo atarahota gũtũhe nĩ kibe. Ũyũ nĩ ngũmũthamia gũkũ ndegũthũkĩria mũciĩ. Etuĩte mũndũrũme nĩwe mũndũrũme mwene gũkũ. Kibe! Karibu. Murako ndidagi kwĩra thondeka wĩ mwega? Nĩ kwega, karibu. Gũkũ nĩkuo kwa mũtungatĩri? Karibu sana. Mr. Kahenya ni kwega? Ni kwega biũ. Karibu sana. Karibu. Welcome. Asante sana. Kwĩ wate rĩu? Gũtira kaũru ĩ? Yes. Ona ndirakiuga nĩ ũkĩnjũĩ niĩ. Tondũ ya ngamarĩ ma maitũ nĩ matũmaga andũ mamenyeke. Ndũĩ. Ngiga nĩ ũnjũĩ? Nĩ ngũĩ. Nĩ ngũĩ mũno. Okay. Nĩ ngũĩ mũno na mawĩra marĩa ũkĩrutaga. Na ningĩ tondũ kĩrĩ mũndũ wĩ inegene. Na ningĩ mũciĩ waku no kĩrĩ andũ aku wega. Yes, karibu sana. Asante sana. Rĩu rĩ niĩ rĩ? Yes. Ona ndoiga njuke gũkũ. Nĩ tuonanganĩte nawe ũkĩhunjia mahinda maigana ũna. Right. Gũkũ makurucĩndi-inĩ. Na kũndũ kũngĩ tũgĩkoragwo rĩngĩ ndũĩ wenda ũngĩgĩtuona. Yes. Tũkoragwo kũndũ kũingĩ ũguo. Ndio ũgĩtĩtwo nĩ ũgakĩhunjia. Na ndakira gwakwa mũciĩ. Niĩ mũciĩ wakwa ti mwega. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Na ona kĩrĩa gĩatũma njoke nĩ hĩndĩ wahunjagia rĩ, ngĩigua wathoma mbuku kana nĩ Danieli kana nĩ Kore anga wamwĩtire Kore nĩkũririkana ũkiuga atĩ kaba mũndũ handũ ha gũikara nyũmba thĩiniĩ atĩ mena mũtumia wa kĩmbĩmbĩ rĩ atĩ kaba aikare nyũmba ndaihu kona-inĩ kayo. Nĩ ũhoro ũcio nĩ wandindĩkire mũno na mũtumia wakwa ti mwega. Mũtumia wakwa kuma hĩndĩ ndamũhikirie aikarangire o kahinda kanini na mwana ũmwe nĩ hĩndĩ arĩkirie 4 na niĩ ndindoima gwakwa itarĩ mũrakaru. Mũtumia ũcio maũndũ marĩa anjĩkĩte nĩ maingĩ mũno mũno. Na rĩu ndona atĩrĩrĩ ndona niĩ ndikwenda gũikara kona-inĩ igũrũ. Nĩ ũthondekeire nguo? Okay. Ugo no ahura bathi. No nĩ cia wiriko. Nĩ cia wiriko. Okay. Rĩu rĩ eka ũndũ tũraragia na mũthuri woka please. Sawa. Na tũgũkũingata? Sawa. Yeah please. No ndagĩka igĩrĩ tu. Mũthondekere gacai. Tafadhali. Nĩ twakĩmenya rĩu gũgwĩtwo pasta. Ũguo. Nĩ tawĩtho wa maki. Tũtawĩtho wa maki. Ũcio nĩ ekũrigĩte. Rĩu rĩ niĩ ndona ndihota gũikara kona-inĩ. Tũmarĩ kũmaigaga kaba gũikara nyũmba ndaya koine-inĩ kayo na igũrũ na nja gũkĩra gũikara nyũmba na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Rĩu niĩ ndathima maũndũ macio mothe ndĩrona nyũmba thĩinĩ gũkĩrĩ ona thĩna no ndathima ũhoro wa kona-inĩ igũrũ. Ndarora nyũmba iria cigũkũ ti ta Hilton, Kenyatta Conference na ĩno ĩngĩ Times Tower. Ndona hau gakona-inĩ kau no nguĩre ndeciria njũke gũkũ rĩ niĩ thiĩ kwĩ Mwathani arĩ kuo. Ũguo rĩ na njĩra hũthũ rĩ kana nguhĩ rĩ niĩ ndoka gũkũ ũhoere. Ndĩ mũndũ wĩna indo ciake niĩ ona nĩnjũĩ na gũtikĩrĩ maũndũ atĩ mangiĩte ma mĩthemba ĩno no nyũmba ĩyo ndeciria mũtumia wakwa hihi na kairĩtu kau gakwa rĩ ingĩhonoka rĩ hihi njiguaga Mwathani nĩ arũagĩrĩra andũ na nĩ ngeretie kũhũrana na thĩ ngageria kũmwĩtĩra arata ngageria atĩa na ngona othe nĩ maremetwo. Rĩu ndeciria njũke gũkũ rĩwe niĩ ngwenda kũhonoka na nĩ ndituĩte ti tondũ wa kĩ nĩ ũndũ nĩ nduĩte itua nĩ nyonete no Mwathani ũngĩndeithia hau. Rĩu woka handũ harĩa hega to maandĩko moigaga atĩrĩrĩ
tiga nyumba yakirwo nĩ Jehova aki marutaga wĩra wake nĩguo itora gucaragĩrirwo nĩ Jehova arangĩri mararaga mehũgĩte mana ũguo no wĩte andũ ogĩ magerie gũthondeka mũciĩ waku no mwathani nowe ũngĩũthondeka rĩu ngwenda tũhoe gĩũke kwĩ mwathani nĩgetha wone maũndũ nĩguo guo wega na mũtungatĩri tondũ hihi aya kuona twambe tũtige gũtua piũ no wa kĩmbĩmbĩ tondũ atumia a kĩmbĩmbĩ maticenjagia they never change maticenjagia no twambe tũtige gũtua no wa kĩmbĩmbĩ tondũ gĩkĩyũ kĩoigire mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwati ũguo twambe tũmũrore na maũndũ merĩ matatũ wambe ũingĩre kwa mwathani aya kuona wega wa mwathani agarũke na kwĩ hingo ndamũhutĩirie au nĩ wega ngwĩre nĩgetha ũkĩhoya ũnyitanĩre mahoya macio ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ kũhonoka kĩnjĩra menye kũrĩa ngũthiĩ rĩu maũndũ macio nĩ ngeretie nginyaga kũmwĩra ngona ona kũhonoka ndarenda ngĩgeria nginya kũmũgũrĩra kamũtharaba ndagakora na kũrĩa Nairobi kwanja gateanirie ũguo akaroririe ũguo anga yani ndikĩhota gũkũhe ũhoro wake ke tũtue ihinda rĩrĩ nĩ gũcenjia tũhe mwathani nĩ gũcenjia kwenda turie maru maru ũgũturia maru bwana Kahenya ndowe mwathani he is not a respecter ndangĩtĩĩa atĩ tondũ wĩ mũthuri atĩ tondũ na no kũnyiha nĩ gũturia maru na nĩ ishara ya kuonania nĩ ũcarendete na nĩ ũherete thengiũ mũno cokera thutha wakwa mwathani Jesu nĩ ndoka harĩ we ndĩ mwĩhia na nĩ ngwenda ũndekere wĩhia wakwa niona mũtungatĩri niona tini mwĩhia nĩ mũtumia wakwa no ti mũtumia waku ũrahonoka nĩwe nĩgetha mwathani athondeke mũciĩ waku kũgerera kũrĩ we ndĩ mwĩhia nĩ nyonete wĩhia wakwa rĩu na nĩ nyonete wĩhia wakwa rĩu na nĩ ndoka kũrĩ we nĩgetha ũnjohere tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩngeretie gũthondeka mũciĩ wakwa nĩ ũngĩtĩire hinya no rĩu thondekera kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya amen mwathani toguo twakũhoya ĩtĩkĩra ihoya rĩa ndungata ĩno yaku ĩtĩkĩra mwathani na mwathani ithe witũ ũmũrekere na wĩtĩkĩre mũthamaki wa matu nĩ kũrũgamia mũciĩ wake nĩguo na gũcenjia ũtumia ũyũ wake ũcio mũno ndakũhoya Ngai thĩ witũ angĩkorwo nĩ wa kĩmbĩmbĩ mũtũra muoyo onereria mũthuri ũyũ njĩra ĩrĩa angĩgerera tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga mũciĩ wake ndaonera moko-inĩ maku nĩgetha wagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya amen rĩu bwana Kahenya rĩu ndagĩkeo wĩ mũhonoki ngohe gĩthuri ũguo ya gũkaribisha welcome you're most welcome niĩ ndaigua wega na ngwĩciragia atĩrĩrĩ niĩ no rĩu rĩ hau nĩwe ũgũkĩnjĩra kana nĩ wega tondũ mũtumia wakwa rĩ ndarĩ kĩndũ etigagĩra by the way nginya honokia ruma ngũruma no nĩ harĩ mũthuri wĩtagwo Jakubu ũcio nĩwe nyonaga atetigagĩra Jakubu kana ithe wa Jakubu ĩni ithe wa Jakubu wĩho wĩna haha ũguo nĩ amwĩtigagĩra wamaki waruga kahũa gatarĩ gacungĩku ndatheka tondũ tuga kĩmbĩmbĩ matũ make matiguana nĩ matũ no nginya ndĩmũcokerere kerĩ gatatũ rĩu ndona ndigũgĩtindanĩra nake one rĩu rĩ tuga kĩmbĩmbĩ rĩu Jakubu rĩ ithe wa Jakubu rĩ nĩ mũkũri nĩ ithe wa Jakubu tondũ ũrĩa ati Jakubu nĩ ithe wa Jakubu mũkũri no na aya mende nderu na nĩ etigĩrĩtwo nĩ mũtumia ũcio wakwa mũno ndeci ngũciragia atĩrĩrĩ ingĩkorwo no njĩtĩkĩre harĩ we rĩ niĩ nĩ ndahonoka no ũnjĩtĩkĩrie thiĩ njoe kĩremba angĩkorwo no ũhote kũnjoha rĩ niĩ ndirĩ na thĩna no nĩ muoyi na kĩremba nĩ kĩega ũhonokio na wa kĩremba nĩ mwega mũno tondũ andũ othe ningĩ tawe wa mabiacara na waroka na kĩo rĩ kwĩ guoya mũndũ aiguaga
no rukete na kiremba ona ndothe ne mamenya to ni uira muiganu kiremba ona kwa Yesu ne wega kuoha ne wega kuoha no God advice uguo to ni kwa Ngai omwe na ni Ngai umwe turahunjia niguo yes karibu sana riu ni ndakena muno oi na nikuthi gwitha wa Jakubu right na akinjohari gwicira mutumia akwa ni agwitikira niguo kaiwe thina uria ungikorwo ho muno kahenya no akorirwe wa kibimbi maticenjagia acio makuaga na kibimbi nginya muico na nitanjira atiriri ni ndayo kana twahoya na akorwo no wa kibimbi ungindara teta mutungatiri angikorwo no wake orege gucenjia ndakwira twambe twage gutua no wa kibimbi to ni hinde wa honoka no tuguthi tukionaga maundu uria megwita mangikana tuika no wa kibimbi ni tugaikara thi hindi yo toru turaikara kibimbi tono to wa ingi akibimbi na to wa nini ni mutungatiri ni ndakena muno thank you muno bana kahenya na Ngai amurathime amen no kira mama kindathie sawa sawa na uguo twa ni ndiri kwarangagiria mahinda maingi na ngutigwo ndeitererie tumai ndikiumagara thi office okay ni ndina ndo maje tangirire hau thank you very much thank you muno asante urathimo haya no horo cio ndukauhithe hati no ndungi ni ndugakunikirie tawa cio na irabe haya thank you okay God bless you good day oi riu ni kunywa kana ni gwika atia tondu na ndagaria kunywa gatuvia ndiraigua karia karuru riu ri uhoro uyu ni uriku na uria ngwika ri ni atia mwanake wakwa gwitwo Kibaiku ri hakiri muno to ndageria gwiciria niwe unjigite wega hakiri gwika ji ona gutuika kaji onake no nyonage hakiri tondu tiga ni mukoyo wake umunyariraga kumunyarira ni metu kuria mundu mukawariria tuguhage takiria utiri undu eciragia no ngiona agicoka kuneanira tumitu hatwa kuhinga maitho na kanua gaka gake kubirapira kanua Mother, nicokire ingira tondu mira nyakeru arehe mitu mamiona ndirenda gukuria atiriri nyakirata ndirenda gukuria atiriri ni mitu yake uranjira ni uneanire niki mother tuhorerie ngoro ndirakuria ni mitu yake uranjira horerie ngoro ingihoreria ngoro atirira ndina ruo ruingi ugu ithe ndirokire hau ndirakora wira uria munene waku no kuria ni tu haha nginya ya ngano nginya yake ndugakinyithia kajithi na ndukanguhiririe ni mundu tawe ni ona ndio ni wagithemba kiriku we mathana nikio no coke ne anire tumitu haha ti uhinge maitho nikio ndukanira ndio wanina murio wakwa wa munina biu mathari tu na mwana ungitiganie ndakwirire rege no na ndaraire nda citu ithueri no ndi wakuo nani tondu riria wangirire gwitu ri witikira nduke mutumia wa Kajiri kaida Yohana oguo tukijire maitie makwa mathanga menya handu ho oisagie thakame ni undu wakwa ni tondu ni waratuma haicie thakame ni mitugo iria winayo njira ni kinjikite kuria haha gutiri undu uri uria guku mucie mwana wakwa riu ni athinire athina no mathama ungimenya maundu maria thiaga atiriri ungimenya maundu maria ku na mutumia wake ona mekite maundu matari nio manjigite guku nio matheretie uguo ndindaga haha ndiri wira ingiruta tondu ni magitheririe mutumia wake agoka ageka atia matha kotagitaraga mama heo rutiriaga no gukera ukora maheo mariku riria Kaji arari wira mathari athie Naivaseka atia athi muga ndirarega tagaka niwe wiriga kundehera tu akiri mahinda mariku no riri ona kabura na tagaka ni ndiraririkana niwe ndakuguri no riri nduri mundu mwega we tondu ndangithinite matha ndeithia kuhoya tuhoere mucii wakwa tutuhoere mucii wakwa tondu matha ndina bara matha ni bara yake winayo tige urahura nawe ni ndirarua ya guthu uguo kinde kiria uko ni ndiraria
no udekere no ni uhoro wa kunumagira irio mathana atia tia kurumana wahuta irio gwakwa we mwitikirie guka ciana cia riu ndura ihana tondu mutikenda gutarwo riu ndikarie tini ngwaria guku Juma na u maito gwo ni mucokagiria guo ningi ni ndahitia ni gukwenda kwenda goteithio waku ma ni ucokagiria maito guo aya tikiri na thini ndi mwari wa kabiru ndikwenda gukugio ni mundu ni no thie ureke nyue cai uyu aya gitindie wega itia wega ungimuona haha tindia wega nitindia wega ciake mutumia wetuire kiaragano kia mundu mwana akwa thinire agithina ni undu wa mutumia ta uyu tetone ndahire kabura na taka kana guote no agatinda hagiuka kunyinira haha ona mituo ndingiria ndikuria ni okio ya thinayo atumia wagakwimenyerera mwinashira munene onoke imicie yanyu otabigaeli onoke imicie yanyu ni ndathi toro sawa good night Kadane megire. Yagirire muno. Matha matigithire muno. Matha mado. Katwari ate. Ni oro cio ninire ndi muno. Ndirakoma kuria ngomaga. Ate? Ndirakoma kuria ngomaga. Oro cio ninire. Mudaka. Ni mudurigu. Urario kiuria kirecokia nikio na githie ndoe we muthuri wakwa. Unari ndurona ndi rafili. You are feeling me? I'm not in mood. Natwari wega. Ndakora tino ndamundu guturaga guest ni ya guest. Ti undu wa mwagirirwo na hanini. Utire mundu takinyagirirwo ni hindi yo nawe ni ukinyagirirwo ni kuigua hatiri undu urenda kuguona nire. Oma. Lala. Endelea kulala. Lazima. Ni nawe. Mwathani ndoka guku ritwa na ndina kiremba na ranjirire ati ndati menye kuria nguka no ithe wa Jacob ithe ranjirire giki ni mwaki anyway ngira guguthie Pasión. Karibu. Mwathani agocu. Mwathani agocu. Karibu. Konoka. Ni honokire ni onire atiriri. Mucio witu ringi urathuka ni tondu ora mwathani atari hamwe na ithuĩ. Na ndona. Okone oriro. Okone koma. Ui! Ate motiri wa mareta ni ora mofoi
mũkonjo. Atarere. Mbere ndio ngienda kabuti. Na muziki. Atarere. Atarere kandi bara tere gora maundu maike mwathani. Mwathani. Gai. Ndio ati ninguthekererwo. Ninguthekererwo ni mtumia wakwa na mwana wakwa. Jehova. Etikira uhonokie mutumia wakwa na mwana wakwa. Ndingĩhota kũmeka ũndũ. Tondũ no njĩria atĩ we niwe ndĩrĩroraga igũrũ. Niwe ndĩrakĩrora na igũrũ.